Now, fireplace. First of all, at least you can see the view. It's a beautiful place. Actually, it's Indigenous a forest. beautiful aroma of guavas. It's a very beautiful aroma of guavas. And the river, you see, right there is where the river is inapitia hapo. Yes. So even when we don't have this much noise from pikipikis, like jioni, it is actually very good sababu unaweza sikia even the beautiful sound of the river huko in the background. In the background. Then we have a wonderful place here. Uh, unaona ndio tunamalizia kukata stamp. Viti ziko viti kwa hivyo zitakuwa zote pamoja kwa saa hii sababu hatuko na watu, ndio maana we not put up in vitis. This a very lakini kuna kitu moja mzuri sana hapa and Wakili is adding more and more stories. Now right here right here Wakili ndiye atakuja kutufanyia decoding ya Agikuyu Clan Algorithm of Enumeration. Hii maneno arĩa twathomete Gĩkũyũ wena hau hata nĩ ũguo hatirĩ mũndũ twauga twĩ kĩrĩa twĩ rwa primary tũrĩa mũndũ ũtakauga ũguo gacera atĩ nĩ mbũkũ na ngara ciathire ikũmbĩ-inĩ rĩa Mũthoni ikiuna rũtĩndĩ mbũri ikũmi ciacera igakũmĩra tũrĩa mũndũ nĩ twaugaga no rũtiũĩ ngakuga twauga we didn't know exactly what it is and tũtigakorwo kĩrĩa kĩbonifaya kĩa mũthemba ũrĩa wa kĩrĩrĩmbĩ. Now hapa tuko na jiko moja amazing. Hii iko na some place ya kuchomea nyama na tumara kũrĩa mbere rĩ kũrĩa ona no tũmbĩkĩre kũu ũguo kũrĩa nĩ kũmbĩkagwo rĩu ta harĩa no ũthondeke pizza no ũmbĩki ngwacĩ na waru haha naho nĩ hagũcamũkĩria thubu na hakũrigĩra mĩtwe rĩrĩa nĩrĩo riko rĩa nyama na kũrĩa thutha harĩa ũrona rĩ temperature ĩkoragwo ĩrĩ very high tondũ nĩ kĩnyamũ enclosed rĩu ũngĩiga waru harĩa rĩ nĩ ikũhĩa na ngwacĩ na marigũ na ndũma na ngara wajua ũngĩiga ngara harĩa ĩhĩaga very nicely evenly ĩtakũgarũrwo ĩkahĩa right round tondũ it is a closed unit. It is like an oven. It's an oven. Basically it's an oven. Na rĩu ona hahingũrwo rĩ ona nĩ kũrehe heat. Rĩu nĩ kũrehe heat o tũgĩkaga maũndũ maya mangĩ. Rĩu ta mwaki wa ngũ nĩ tũgwakia haha harĩa hatigagĩkorwo na nyama rĩu hena ũrugarĩ na kĩna maũndũ macio and the sight of a fire. Yes. So this is where we'll have our sitting Friday evening and Saturday evening. This is where much of the talking happens. Ali. Ĩtagwo voi. Ĩtagwo voi ya mũgĩkũyũ. Voi ũgakorwo harĩa tũgakorwo na voi. Tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno. Maũndũ maingĩ mũno tũkĩnyuaga kĩbũyũ by the way. Kĩbũyũ? Kwanza kĩbũyũ tũgakorwo tũkĩnyua kĩingĩ mũno tondũ rĩu gũkũ kwanja twĩraga mũndũ anyue na drip. Rĩu tondũ arĩ factory rĩ rĩu anyue na drip. So this is where we'll have the chat on those 2 evenings, the one on Friday and the one on Saturday. And the one on Saturday, Nani will be here, Kenya, na akorwo na Thũmbĩ TV, so we want to akona live, akona live event
nĩ ũndũ wa andũ amwe arĩa mendaga gũtuona nginya arĩa marĩ diaspora nĩ tondũ unajua watu wanatuchukulia hivi hivi watu wenye tuthikagĩrĩrio nginya diaspora tũgakorwo tũgĩka atĩ nginya diaspora so you can see how beautiful the place is. Ona ti kũgana ona marakĩona nĩ ndĩrona the kind of investment that has been put into this place. After we are done with first 8 no tũgakorwo na first 9 nĩ tũkĩaragia maũndũ maingĩ rĩu hĩndĩ ĩyo tũgakorwo rĩngĩ tuongongerera even more improvement improvement na ona kĩrĩa the lunar calendar ĩrĩthingira wa wakiri no ĩgakorwo ro haha agatũthomithĩria lunar calendar o haha na ndĩrĩ kũraihu agatũthomithĩria lunar calendar na kalenda itũ ĩrĩ haha and there it is. Yeah, it is. Lunar calendar. Lunar calendar. A quick overview. Ĩno rĩ, ta rĩu ũguo rĩ. Rĩu rĩ, nĩ hĩndĩ twarĩkia mũthatu. Na hĩndĩ ĩno ya mũthatu rĩ, nĩrĩo nginya mĩratina itaga mahuti. Mĩratina itaga mahuti. Tũcaũ nĩ tũciaragwo mũno, ona ta gũkũ nĩ kũraciarirwo gacaũ ira. Na nĩ rĩo andũ mathondekaga silage na gũtũgũta mathara. Na nĩ gũkorwo na rũcicio githĩ mũtirakĩona. Na thuraku nĩ ciambagĩrĩrio nacio kwambĩrĩria kumĩra. Okay. Rĩu nĩguo more information. Na rĩu tũrathiĩ rĩu ũrĩa ũngĩ wĩtagwo wa gathathano. Nĩrĩo gũkorwo na mũhingo wa kĩama. Kahinda kau rĩ ka mũthathano rĩ magongona tũtirutaga. No nĩ tũgĩthomithanagia na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mĩkũrũ yambagĩrĩria gũita mahuti. Na nĩrĩo andũ manyitanaga magota mwaki. Koguo nĩ hĩndĩ ya hĩndĩ ya ng'ano na kĩrĩra. Naturally. Yes. Nĩ ũndũ ũrĩa kũhiana. It's a very interesting thing. Andũ magĩota mwaki. Andũ magĩota mwaki. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũkorwo mbembe. Nĩ gũkorwo na ngara. Cia ngara. Ĩni gũtikoragwo na ngara. Ngara. Ona rĩu gũkorwo ũngĩkĩra ũgĩciona ngara na ngwaci. Na ngwaci. Andũ makĩrĩa ngwaci. Gũkorwo na very good time. Makĩaranga. Very good time na atumia makambĩrĩria kuoha mahu. Maũndũ macio mothe mekaga. Ona ng'ombe nĩ iciaraga. No hĩndĩ ĩyo ng'ombe nĩ gũkorwo ikorwo igĩciara. Koguo cikoragwo igĩte na mũrukĩ handũ ta mweri-inĩ wa kanyua hũngũ. Maũndũ maya mothe rĩ. In details. Turacemania haha Kibui First 8. Which is happening between the 3rd and the 5th. Hello? This is coming weekend. Hayawi hua. Finally, the date is here. Yes. Kwa hiyo watu wenye wanalipa tumewapatia pay bill, mko nao hapo 311 account number 814175. Na andũ wakĩrĩha you're supposed to send me an SMS so that we can be able to organize kila kitu yako. Kũrĩ andũ who want to stay in some special places. Mũndũ ũrĩa kwenda rĩ ukilipa tuongee. Adios. Oh.
Gatino Njiri nĩ mũĩ architect Gatino Njiri kĩũĩ kĩu nĩkĩ mũthuri tũĩ Gatino Njiri gaithĩka irio no wakiri nĩ mũcori njorua yes, so we'll be here. We'll have a lot of fun this weekend. No gũtĩria tũratĩria hanini igongona rĩrĩ oho now this weekend, and from now then we'll be doing Kibuyu Fest here. This will be the official Kibuyu Fest place. Home of Kibuyu Fest. This will be the home of Kibuyu Fest. Nĩ ũndũ wa nginya mũno nĩ ũndũ wa nginya indo ta rũĩ, very very important. Harĩ andũ maratũria matũtangĩte mũno na wakiri maroria ũhoro wa wa sauna atĩ tuo public ngojeni kidogo etera mũcere ũyũ maĩ nĩtũkũmwakĩra by the way two beautiful saunas, one for gents na ile ingine ya ladies. Nĩtũkuona kĩrĩa na sauna hau tondũ actually even the cameraman can tell you that it is very very wonderful, the sauna. So that feeling ĩyo nĩtũgwaka nĩgetha acio matire makĩhũrĩra thimũ manjũragie how much is it, tũtigũkorwo twagĩka mathabu menye mĩhũmũ ya kĩbũyũ kũmĩhuhia ũguo ĩingĩraga thakame-inĩ almost direct tondũ ĩraingĩra mahũri-inĩ ĩkoyanĩrio na rĩera ũgacoka ũgakunda kĩbũyũ. Niĩ ndirĩ na experience njega it's all of experience by the way. Mũndũ ndangĩka mũndũ ta rĩu kũrĩ heho-rĩ, ona mũndũ aingĩra sauna rĩ, ona mũndũ woka na homa akamĩtiga sauna akamĩtiga sauna tondũ that feeling is very very special. So tũtigacemania karĩ tene ti Friday Friday alafu rĩu tũke arĩa andũ nĩ wa njohi ndĩronia akĩnegena hau ũhoro wa nyama choma mwĩre ti itherũ twĩ narĩo nyama ĩgakorwo kwanja wa njohi no nginya tũkamũkundia mũkondi. Yes, so we'll have a good time. So let's meet on Friday. Ngai mwene nyaga kinyanĩrie. Thayũ.